ngimura riu mbeca ici ri itiraigana tondu au ni 500 au ndarimire akinjira no hure nguo ngimura nguo gukiremwo kuhura niki akirutira macuka monire akirutira kirutira nguo hau akija mutumia huraga ni akoretwo na rungathio ruru muno ndandara mwita ndoka ndikane kungiaronire agiciga hau akija icio ngirihia atia ni nguo ciake Ukiuga matano ndarihia ni nditakindahura nguo cia mutu cia ciene akija urora ndi muria mana moja na ndigo kurega kureo 700 mugwanja rugi tongino cia white ukige cia white cia white uige cia white kadogo ucibange tondu ngitukania cio ni marangi ndono ngiwe ndikirigireirwo ngithi kurutania ri ngikora hena bra na thurari cia thiini na ci hau ngimura ici ri ici kawa kiiga haha akijara siga ni cia kuhurwo thambia cikwenda ni kuhurwo ejitete maida ndigana na wero kana ndige ndomenya ni rabatara bagara mugwanja tondu ni ukurete matano ndirate matano ngimura uiti wega kia nikio mutangiteithika ni kwenda guteithana kai kuhura ngui icio ni kuonja kuonja wirora mutheri wa Ngai ndasi urire karanja ni gucihura gwikate nginya thurari ciake ni gukumutha ngagori ngicieko uri ngarora nigetha ndigagiko na maturi na atumia ni very cunning ni mari wara makoragwo naguo ru ikorwo utari na mutungatiri ndere kutia mieri na Ngai rumoka makora ati Ngai atigirwo ni muthuri wakwa mamiaka ndigire mamiaka Ngai ni irathiru miaka 7 Ngai ndari gukaumirira ku riu are nyihirio riu gwika ati ari mamutungatiri miaka 7 ndungata Ngai aru akindigirwo na we niwe wari mwaganu ni ndiari mwaganu ona ndirete muthuri ucio wakwa muno na kuma thi ni miaka 7 tari mundu anahutia mutungatiri tanduikite virgin riu ri ndari gukika ati na mwiri ni urathini mwiri uthinirie piu ndauga guke we mawaitha uria gwika aire tuaga ni karwa maguru guo na tondu na daimono ya immorality ri arauga tuko bengi sisi tunararaga na wao yebara shindwe mimi wezana na mimi ndagukani thini waitu nyamaza kija utaona tadwania nguo guo ngina brush othe nyondo makahubira ni karike very violent ngatwikire kagagire kwaga gitaro ni ngina thurari arauga bana hapa ndio anaingiaga hapa kanitha ikirite ki ni mamakire riu ngibera mutiko makaingie get into prayers na mutie kundota mbica ni kwagwa uru ni kwagwa no thamaki ni mutungatiri wanyu yiritwo mutungatiri wanyu ni wage na ni marakiona ni arutarurire thurari na ametarurio wa kimiki uguo ekujitwo yagwiririe mutumia hao uguo ujakandi agorire muthuri sindwe ujakandi muthuri angiikarithia oro uguo ndangibau ribu ritungi atwitani katire that was early last year ngamura ni ndakwira atiri na Ngai urotura muoyo ni ndire wa mbeu ya waganu akanjira iguagira ndutha wakirire 150 Daudi githe ndai na atumia nari ari na Solomon na 900 wives na majangiri 300 na no igua ne tuthoma mandiko tukamuigua tia ukorwo min ngageria ndamo block ena tunamba tuingia gukakangi riu ri twe hatukinywa gacai ri twaragia uhoro riu ahunjia macamania makagwa kiunjo gya ukuhunjirie about k kanitha uma atia ugwa nikiona mahunjia makirumanira you see riu ri ndikire haha thimu-ini na riu ehunjia ingi maoptaga ikare ikomete ati tondu wa maundu maria makoragira mundu rugendo ni thi ndikiwe guginda kimeigite o riu ri na setete 5 minutes uguo
Riu ri tukiria tondu kuria twariaga ri yokire ogwe gi splash itina rikihura ha ni ihurire ha na kathurari Ngai hera muhunjo ngikia ritho erore aposa twakirira wa na ndi ari utungatiri anjirire he mutungatiri indo ciingira hau Tindaoda ni gutumo iratu na ukirore conversation ni gutuo conversation Yumete Saudi Arabia reu ma Saudi Arabia riri Tiria Kenya yumete bururi iyo kana ndege ndagika na nuthu riri wete Saudi Arabia ria cuka kuma Saudi Arabia kijira he kindu kio kuna kiuru muno no hoe muno mane mo marani na wira wa Ngai ngimona makeninaga ni matikunina tondu ni tinidetia ndaraigua atundehire atungatiri ngiri baramenya uri kira thomberwo ngini ya gutheka undangi agutumirwo Magati kae mwathani nake ndia gutho agutirio muhunjia we ukuona thira buingi muno ngabera mwagire kuoera tondu ndiragira kundu kwina nyamu ndiani na nake aposta ndaragutigithiria ni aria metua ni ahonoku muno ndacukire kuona muthenya ungire na kana kanini arairwa agatumaga mbia riu ndiramuria ati githĩ ndwarakari ndatumirwo itina ndire kunjiga thi kana gokire atia na roho ni roho rayanire kana kija maundu mane guka moka atiga kundiro kingirwa don't judge others don't judge others we are all sinners